Rĩrĩa rwĩmbo rwa P3 rwathakwo uma narua, rwĩmbo ta ndaciarĩirwo Gĩthĩga ũndũ ũmwe na tũirĩtu twa Mathare, andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩũria ĩke Mũkaramani athire kũ? Nĩkĩo tũgũcarĩirie Mũkaramani akorwo agĩtũtarĩria thabarĩ yake ya ũini yambĩrĩirie kũ na ĩkoretwo ĩhana atĩa. Mũkaramani, ndĩrenda ũringithĩrie macambĩki maku karwĩmbo kamwe na nĩngwenda ũkuhĩrĩrie ũringithĩrie macambĩki maku karwĩmbo kamwe metĩkie nĩwe wĩ gũkũ. Gũtaganĩria nĩkuo kwahũranirie iti magũrũ hĩndĩ ĩyo mũkũigua ndaikario kĩnyacĩro ya kauro Matigĩte Kamaru na ndicio na inyukie mburu barĩ Twarĩ na ndaci ya gũcagũra mũirĩtu ũrĩa mũthaka no tayo njangiri Mũthuri ũmwe mũtĩkanu mũno gwĩtwo Mũkurima Ciana nĩ iciaragwo no cia mũthuri ũcio nĩ rũgano Kairĩtu gake nako gatuĩkire mbikira na nyukie Nyoni ciaiguaga mwarĩ akanete nĩguo atuĩke namba tondũ arĩ na mbia. Unairu unairu mũkaramani unairu nĩgetha ũkorwo ũgĩtarĩria macambĩki maku ũini waku wambĩrĩirie kũ na ũkoretwo kũ. Ah, ngwenda ũikare ũguo na ũndore ũguo mũkaramani na nĩgetha ũkorwo ũkĩndarĩria waciarirwo kũ. Ah, niĩ ndaciarirwo Murang'a Murang'a kaunti kũrĩa mwena wa Kangema eh, itũra rĩtagwo Gĩthĩga location gwa cibũ Karuma wa Kamau. Rĩtwa rĩa gũcia rĩu rĩarĩ rĩa kĩndaci-inĩ ah, o ũrĩa anake mathiaga magĩkĩtanaga marĩtwa tondũ wetanagio na handũ. Handũ ndainagĩra handũ harĩ karĩma harĩa ndaciarĩirwo rĩu andũ manjĩkĩraga mũkarĩma-inĩ rĩu nginya gĩgatuĩka mũkarĩmani na rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Wilson Kuria Kamau. Kana rĩu ndaci-inĩ njĩtagwo mũkaramani wa Wambũi. Ndaigana mana ngũcoka gwitũ Gĩthĩga Ndarorekana no nyone narĩ gĩcokia Mamatharĩ njĩtĩkĩtie ndithio na mũka Ndĩtonga rĩo nyarĩrĩ nĩtũ mĩrembo Ĩĩ ndĩtonga rĩo nyarĩrĩ nĩtũ mĩrembo. Nyĩmbo nĩ nyingĩ ndainĩte tondũ niĩ rwĩmbo rwa mbere nĩ tuge ta tũirĩtu twa Mathare Kwa ingĩ twainaga na icio itiagĩthire ndamenya rwĩmbo rũu twamenyerete rũtitira wega tondũ rĩu no atũirĩtu twa Mathare kairĩtu ema ũguo nĩ ndĩ nyingĩ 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 nyingĩ. Niĩ ũtũro wakwa mũno nĩ kuga niĩ ndũrĩte Mathare na kũigua ngĩaria ũhoro wa ũndũ wa Mathare nĩ ũndũ wa nĩ kũũmenya nĩ gũkũmenya. Rĩu tondũ niĩ kũrĩa ũtũro wakwa nĩ Nairobi tondũ ithuĩ twarutirwo Kaburi tũgĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo mũciĩ wa Huruma na gũkũ na gũkũ Rwaka kũndũ mũtitũ-inĩ tũgĩcoka kũndũ twaheagwo cia irio nĩ rũbia cia rũbia. Ĩĩ ndona ndainaga no kũina wega rĩu reke mbĩre kũu hĩndĩ ĩyo 76. Niĩ njikaraga ũguo tondũ kuma nĩwamenya akorwo nĩ ndaci twagĩthiaga na Kamaru na kuma rĩrĩa Kamaru agĩcokire gũtuĩka nĩ agĩtigana na ũhoro wa wĩini ũcio nĩ ahonoka bandi yake ĩgĩikara ta yakĩharagana na ithuĩ nĩ yatũmire andũ aingĩ macoke na thĩ. Andũ aingĩ mũno arĩa mainaga hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ya Kamaru, Kamaru nĩ watũgucĩrĩria mũno watũteithagĩrĩria. Rwĩmbo rwaku rwa P3 ya wendo nĩ rwendetwo mũno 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 mũno. Ũkoragwo ũkĩarĩrĩria kĩ kana rũgano rũu ũheanaga nĩ rwa ma? Gũtaganĩria nĩkuo kwahũranirie iti magũrũ hĩndĩ ĩyo mũkũigua ndaikario kĩnyacĩro ya kauro. Kwana ndaci twarĩ na nyuki kwa mũthuri wetagwo Mũkũrĩma kĩrabu gĩetagwo Blue Valley na twarĩ na Kambaru nginya Wahome nginya Ndicũ nginya hau twarĩ aingĩ mũno. Na harĩ na ndaci ingĩ twathiaga kũina na gũkũ Mũgoiri handũ hetagwo Gĩthagara na nĩtwarĩhĩtie ndaci ĩyo twĩna Ndicũ. Rĩu kwarĩ Friday na twokaga kũina Saturday. Rĩu twathiĩ kũrĩa rĩ, tũgĩtuĩka nĩ tũkũina ndaci maita merĩ kũrĩa nĩgetha tũine Saturday na Friday. Ndicio akĩnjĩra thiĩ Ngai-inĩ ĩyo ya kĩrĩa ya nakũu Mũgoiri. Rĩu nĩkĩo kũu nĩkuo ndagĩthiaga gũkĩnyitĩrwo. Ngĩtiga andũ acio Nanyuki na Kamaru, niĩ ngĩoya mbathi ngĩthiĩ nginya Gĩthagara. Kũu nĩkuo ndagĩkoraga kairĩtu getagwo Catherine Wanjikũ. Aini aya maraina rĩu tiga kwenda kũina nyĩmbo na ihenya. Andũ aingĩ nĩ mendetie ng'ombe nĩ ũndũ wa wĩini na mĩgũnda. Magatiga nyina ate kanyamũ rwĩmbo rwacoka rũgoka rũgakoma. Tiga kũina atĩ nyĩmbo nyingĩ atĩ ũiyũragie mabuku-inĩ atĩ nĩgetha ũtuĩke nĩ ũrainire. Rwĩmbo rũmwe tu rũiganĩte rũgakuoya. Thiũkĩra na mũndũ, thiũkĩra na mũndũ, kaithirini wakwa ũhinge mũnyite guoko, nginya kaĩga, kiuga heo thonda, athiĩ kwa Kisii ngona njanji taratuona.